Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhetwo athanirie tumanire atekerana hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Turathie na mbere kurora morutani maria tungiruta kuhitukira ibuku-ini ria Ruth uria Ngai ahuthagira circumstances iria ciana ciake ciahitukira kana moritu maria ciana ciake ciahitukagira na agatuika wa kumacokereria, agatuika wa kumahonia na agatuika wa kumareheria. Na turarora uria Ruth mena Naomi andu mahuritwo na magakorwo methi muno ni muturire, no Ngai agicoka akimacokereria na agituika wa kumahonia. Ni maundu mariku tungiruta kuhitukira ibuku ria Ruth maria tungi apply thini wa miturire itu no tuone guoko kwa Ngai gugituhonia na gugitucokereria. Kiu nikio kiuria kiria tureuria muthenya wa umuthi. No muthi ndira turore hinya wa ciugo citu. Tika no ririkane hindi werirwo kiugo ni mundu gigugutura kinyo muthi ni uririkanaga kiugo waheirwo ni mundu gigutheca ona makiria ya kahiu no wirwo ni mundu kiugo uigwe ni gia gutihia na igwe kiu ni gia gutheca pio mundu ucio ni akwagira kene na ni akwagira bata. Waiguire atia? Ugu niguo tureuria muthenya wa umuthi. Na no amenya ciugo citu no ciake na no itharurie, ciugo citu no ihonie na ciugo citu no ciurage. Ni kuri andu manoragwo ni ciugo, mundu agakorwo murwaru akerwo kiundu na mundu ucio akaga kurikava. Kigwire my brother na my sister, Ngai ni arehaga recovery ya ciana ciake kuhuthira ciugo iria mahuthagira. Na to kuri andu aria angi ona iria uhuthagira ukiariria we mwene ni kindu kia bata muno. Tuthomaga thini ibuku ria Ruth 2 kuma muraini wa ibuku ria Ruth chapter 2 muraini wa 12 na ni Boazu urariria Ruth na aramwira atiriri kuma muraini wa 12 ati Mwathani arokuhe kiheo ni undu wa maundu macio mothe wikite. Mwathani Ngai wa Israeli uria ukite ugiritine wake arokuhe kiheo kiria kiagirire. Nake Ruthu akimucokeria atiri, mwathi wakwa we ni undanaheire muno no gatuma horere ngoro. Ni kunjariria na tha uguo ona gutuika ndiri umwe wa ndungata yaku ya mundu wanja. Uguo niguo Ruthu arera Boazi, aramwira Boazi, nini wariria ciugo cia bata uguo, nini wariria ciugo cia kundathima, nini wariria ciugo cia kuhe mwihoko. Akaiga thengio muno, aracokia ngatho akamwira ni thengio muno, thengio muno. Ati nake Ruthu akimucokeria, mwathani wakwa we ni undanaheire muno. My brother and my sister, ni waragia ciugo cia tha, ni waragia ciugo ciena uhoreri. Wira waku no gukuma andu na kumethera mahitia, wira waku no kunegenia andu. Ni kuri kiugo gia tha kana gia kumiriria uri wera mundu. Ni kuri mundu ungiuga ni ndaiguire ngoro yakwa yatanahirwo, ni ndaiguire ngoro yakwa yagia hinya ni undu wa kiugo kiria nderirwo ni Wambui, kana ni undu wa kiugo kiria nderirwo ni Maina. Ni wariria mundu na kiugo akaigwa titheru ni warehe uhonio kuri we. Ruthu araiga atiriri ati ni watuma ngoro yakwa ihorere. Ni kuri ngoro uri wariria ikahorera, mundu ucio akaigwa titheru kiugo kiu wamwira ni kia mwaka, kiugo kiu wamwira ni kia mucokia mwihoko, kiugo kiu wamwira no arugame nakio. Ni kuri kiugo gia tha uri wera mundu. Ngai ni ahonagia miturire ya ciana ciake na akamacokereria kuhuthira ciugo iria maragia, ona ciugo iria maiguaga, ciugo iria maragerio ni andu aria angi. Na angikorwo environment ya kumiririo, mundu ucio no akwirira kiugo gia gugwaka, kiugo gia kumiriria, kiugo gia gukurathima, hau ni handu Ngai ari. Na reke ngwire recovery yaku ni possible. No angikorwo ikaraga gatagati-ini kandu marakwira it is impossible, gutingihoteka, we ndungituika kindu kiri bata, reke ngwire mundu ucio no akurage ngoro.
Boazu akiaria ciugo cia gwikira Ruthu mwihoko, ciugo cia kumumiriria, ciugo cia kumuonia ruo rutigutura, mathina no marithira, na ni kuri Ngai uririkanaga andu, na rikorwo Ngai atuteithia twaragiria andu ciugo cia kumaka, ciugo cia kumumiriria na ciugo cia kumekira hinya. Amen. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngathi wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa muthenya na wa challenge tutuike andu a kuhuthira ciugo cia kuhonia, tondu na undu wa ciugo citu Mwathani nikio nitugatuika kurathimwo kana tutuike andu matwirirwo cira. Tuteithie twaragie ciugo cia kuhonia andu aria angi, cia kurathima andu aria angi, na cia kuhe andu aria angi mwihoko. Thengi ni undu wa gutwariria na gutumiriria thiini wa Kristo Jesu nituhoya twitikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega, ndacokia ngatho na ndakena ni undu wa kunyitanira hamwe nani na kundathima na presence yaku. Ngai atuteithie tutuike andu a kuhuthira ciugo cia kuhonia na cia gucokereria. Asante sana. Thengi muno. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kiugo giake. Angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa angikorwo ni wahoya ihoya riu, no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengi muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.